Good. Thank you muno nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV nĩ ithaa rĩa kwaranĩria na tũraria ũhoro wa mathirĩ ũtũũro nĩ mũritũ nĩguo ndĩrona hangĩrwo nĩ SMS o ũndũ ũmwe na ũteti. Maũndũ macio mothe marehetwo nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩtũkĩkora haha mĩaka ĩrarĩ ho rĩ ũtũũro ũrarĩ mũritũ ũguo ũritũhĩte na inyuĩ mũranjĩra na njĩra SMS 2248 Deretio wa Kang'ethe ndangĩmĩhota ika ũtekũmũteithĩrĩria na ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni we ũritũhĩirwo nĩ ũtũũro nginya ha na itarĩ na mũndũ ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ na mũndũ aragia no camba na waragia ũrĩa kũrĩ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kĩgowa Njenga wa kuma kũrĩa Gatũndũ North Kiambu County na nĩ ndona ngeithi cia mũndũ ũgwĩtwo Josephine wa Faith kuma itũũra rĩa Mang'u akĩgeithia Mheshimiwa. Geithĩka. Good. Ndagĩthĩka mũno. Karibu sana. Ego mũno governor. Nĩguo. Thank you Mheshimiwa. Nĩguo. Ira no watukenia mũno. Ngogoyo-inĩ. Ngogoyo ĩraingĩra kũingĩra. Thank you mũnene. Nĩ ndĩratigire ndamera nĩ ũroka ũmahe ũhoro cararũkũ ũmere ũrĩa gũtariĩ tondũ andũ nĩ maraigua maritũhĩirwo nĩ ũtũũro na andũ makaigua nginya ta mangĩthama Kenya. Nĩguo it's too expensive. Nĩkĩ gĩtũkinyĩtie hau? Wa mbere reke ngĩgeithie andũ akwa. Nĩguo. Ngeithi andũ akwa a family yakwa othe nginya maitwe kũrĩa Kariũa kũrĩa Kamwangi na andũ a Gatũndũ North akuma kũndũ guothe kuma Mang'u Ithopoko nĩ Gĩtuamba na Chania na ratakwa na maratũthikĩrĩria thĩinĩ wa county itũ ya Kiambu ona beyond. Niĩ ithe wa Kang'ethe ngwĩre ngoretwo ndutĩtwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya gũkorwo an economist called Mutari wa Mathabu and currently I'm involved in social entrepreneurship. Yes. Na harĩa tũkinyĩte so far it's not a joke. Ũngĩthiĩ border point andũ mararũga magathiĩ Uganda makarĩa makanyua magacoka gũkoma Kenya. At the same time noguo mareka na manga nĩ tondũ the general price index that is ability itũ ya kugura nĩ thiĩte thĩ mũno na ĩrehetwo nĩ ũndũ wa kĩrĩa twĩtaga inflation. Inflation nĩ ndũ tarĩria maitũ. Inflation nĩ the price of goods and services yani kĩrĩa tũgũraga indo na huduma gĩgakorwo kĩ igũrũ mũno atĩ ciringi itũ kĩrĩa ngĩgũra nĩ kĩnini mũno compared na ũrĩa kwarĩ. Nĩkĩo mũndũ egũthiĩ supermarket na ciringi ngiri ĩmwe na ndũngĩjũria indo ngiri ĩmwe by the way nĩ mũtu na cukari ndũrĩ maguta ona ndũrĩ iria ona ndũrĩ kanyamũ ga gũthambia indo ĩgathira nĩ tondũ ciringi itũ kĩrĩa ĩragũra kĩninĩtwo value general decrease in value general decrease in value nĩ ũndũ wa mathogora ma indo kũhaica na mathogora ma indo kũhaica mahaicĩtio nĩ maũndũ maya marĩkũ. Number one, general priorities cia thirikari are not correct. Haya. I tell you, general priorities cia thirikari for a long time now has not been correct. One thing, ũgĩcoka harĩa nyamũ tweta the Maslow's hierarchy of needs. Maslow arĩ mũthomi, he had hierarchy of needs, a pyramid of needs. Number one, aigaga ũtarĩte, ũgakoma under a roof, na ũtanyuĩte, na ũtehumbĩte. Na rĩu thikũ ici utakota ku access dawa tondũ nĩ tũrorire utakota ku access gĩthomo you are basically very poor ona ndũngĩ meet basic needs. Tondũ macio nĩmo mabataro ma mbere biũ ma mũndũ. Tũrarĩa na tũreka wega mũno and I support the president and I support the government and I have been in support of the government. Niĩ mwenyewe in 2013 nĩguo twa propose maguta mongerwo VAT. No tũgĩcoka tũkĩona gũtiagĩrĩire to defy ka tũterio ũhoro ũcio na mĩaka ĩrĩ. In 2016 tũroka tũraũtĩria na mĩaka ĩrĩ. Now in 2018 mwenda kũũtĩria na mĩaka ĩrĩ. No nginya thirikari yethe mbeca na ĩgetha mbeca nĩgetha ĩhote gũtwakĩra mabarabara ĩhote gũtwakĩra reri ĩhote gũtũhe mbeca cia devolution tondũ a Kenya matimenyaga atĩ devolution nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thirikari ya Uhuru ya actuĩtire. Mũgĩtara barabara mũgĩtara reri mũtitaraga devolution. The government of Kenya has actually actualized devolution. Na devolution
niwe kinyagira mundu uria wi kuria thi nduma korwo county citu no citongoria uria kwa maundu maria mangi maundu ma gwetha mbeca ri ni makwenda ku prioritize tondu magoti magiro ni gukorwo mo progressive muthini ndahuragwo igoti agokiruta ku na ndari as Winston Churchill said, for a nation to try to tax itself into prosperity is like a man standing in a bucket trying to lift himself with the handle of the same bucket. Ogo ne kuga agikorwo twetereire guga tax muthini tutongeri nita tuingirite do uingire do umekinye ucoke ugerie kuyambati ya ekuyo iguru na ndo na moko makunyitete kandu ka do no mundu witu prioritize maundu maitu on taxes toguo no gukorwo tukimenya taxes should be progressive aria tongu mataxo anga wakangethe uyu mutongu taxo aria athini masteithiririo wakangethe ungithie urore riu tariu urore wiku wa maguta that increase ya 16% eko affect ginya nyamu cia githaka eko affect ginya ng'ombe ginya mburi tiga andu icoke affect andu he kundu kungi mangiruta mbeca na ndona Duale mutongoria wa ringi Duale arauga Kenyans have no choice no ginya murihe no ginya mungi one thing about Duale githuri muno ni agiro no kumenya Kenyans have a choice and our choice is President Uhuru Kenyatta when he comes back tondu agigasaina into law the finance bill irera hetokirio bunge ni abunge aria mekuo ni ndambire kuma no ndigicoka ingiamba kuhetukia ngithia misaini uguo maundu mau mothe ni mathira agithie arege komesain aige ni ndarega nginya maguta mongererwo that 16% gwire mothe in Kenya inflation igukoyo over 10% gitumi ni giki already ni yagwite tondu ni turakoretwo twine irio mathogora ma irio indo nyingi tiga indo cia gwikenia ni tucohi na tuthigara twothe sin tax indo nyingi ni irokite igatuika ni cia gwagwa kidogo in prices so inflation iraimite 4.35% in the month of January this year they were 4% a great increase tondu one of the agenda ya President Uhuru Kenyatta is to bring inflation below all the time below the double neguo dore ndona munene tungika haha ni twambe tuge ndwarerwo twina option itu ni wa beloved President Uhuru Kenyatta agikonia goka asaine watho ucio rahetukirio ni bunge maguta matikogererwo at the moment nikio marongereirwo tondu watho wa 2016 waterio miaka 2 to 2018 hede ni rakinyire miaka 2 irathira koguo hare hatigarite no ginya mugererwo maguta agone thikuru 3 ginya president aga gusaina ri then kiuria ni riri no ginya maguta mongererwo ari muhatire kungi mangiona tondu marenda 70 billion number 1 70 billion is too little haru kwa muhiano ri hari magoti marokire madu aria me nyumba magoti marokire madu aria me nyumba na ingine ya maragio Australia mundu athiaga ukamenya rent yaku igana atia ukariha 10% per month na riu mundu wi nyumba angikwara na ciringi 200 ri akiriha kibao no atigirio kiria thirikari ikwenda gwika ni gwetha aria mena cio mataxwo nigetha mahota guteithiriria bũrũri guo kwa muhiano tondu twagithio agikorwo ati umuthe wina githaka kiigana hindi gukira ndio ndureka nakio wina eka igana ka magana meri gitura kiriagwo ni thia na ndurenda gukirutira wira we wigitonga koguo ri hau no hekirwo kagoti idle land nigetha andu itumendie migunda andu mahote gusettle so agikonde na githaka kia eka igana rimwe ri nenjetio ciringi 100 rimwe paia nigetha ngone nguigua ni kiano gia ndikiendie raithi na ndo itumone ithaka neguo that is a source of income na kayando agatondu no thina mateire mundu wa batai madakwira uri urarekia mbuthe icio tatariria maitu nigetha nyite 16% iro igatea 16% undu uyu wahituka ri tukuhutio atia uturo-ini 16% wona gwatuika president witu ndagusaina
finance bill ogwera twarirwo kuria etukitio ni abunge na ngoda congratulate abunge tondu abunge marekire uria kwagiriire na uguo niguo ne twekire 2016 na uguo twekire 2013 abunge ni marekire wega. Congratulations to my colleagues in parliament and ndiramwira uguo ndi outside parliament. Congratulations na njira nguhike kwa jagara mura ni mugatukora gukuja muri gukuja turi kwena ite cianyu tigai kuona gutara ite citu tutingionire uguo no guku gitige njikarire kena mwene na ni mari tukora kindu kiria ngwenda kwira abunge aitu makinyire o hau kugitira muthini na makiria magitire bururi witu kuma gwi corruption tondu mbeca iria cirora na corruption ni ciganite kuri 72 billion. Omothe tukiatua kwaria ma corruption maria tonete ndikwari horo wa motome igotini ri ma corruption mena over 72 billion warie kwa NYS warie pipeline warie kubesha na andu ciho. So today handu hakuri is magoti maya ri kai matangi negotiate na andu amabe metikirio gucokia bia astra mathita as goodwill. Other countries have done it. 16% ino roiga ati 16% iraiga ati indo ciothe cireagwo ni mundu na nyamu cia githaka na mimera ni ikuongerereka. Number 1 na gicunji gia 16 hari igana ango ni muture imaga igana ukinye igana ria 16 na tondu Kenya ahuri biashara niyo madriver economy ri no mariongera kibao kiaguo ikinya 136 koguo ri mukiugo horo wa 16% iria murongera maguta maguthie he mutu mathie he fertilizer mathie hari ginya garama ya guthie kundu tara mundu akohera njira kuma githiria uka ngongu ari ha ciringi 40 hiyo 65 no koguo uria turaiga ni atiriri mathogora mothe tondu maguta mahutagia kuma irio makautangia guo twikirite wona cireho ni meri kuma Mombatha no irereho o mothe angone ta mutu wona mwathie mwakuria bebe fertilizer yumire Mombatha yoka yatwaro na ikuru yatwaro kuria kungi kogo hari garama ya maguta mwathie mwakuria mundu uraka kuruta wira ku na kuremera ku no uramuriha goro tondu maundu ni magiire goro toima hau twagetha twarikia kugetha twaciumithia gutwara irio ici kwa board kana na gutwara kuria irathirwo no mbeca ciarikia guthio ri nici kurehwo thoko no mbeca koguo 16% ongiongera maguta-ini ego translate to almost 3 times koguo in Kenya kindu kiraima ciringi igana kiriuma igana ria 50 koguo haha na huria biashara ni mabati gukua murigo uyu ahuria biashara maukua murigo woturo kuritoha muhuri wa biashara akoragwe muge muno aji ndaigirwo murigo ngakuigirira we muri the consumer no kuaga murigo taru 16% ino twamuigirira niene muhuri biashara nguikirie na tondu ni ndona kamwe kenda higuro kamura ngori nyongerere another 20% gitonge because this country ni fururi wa I myself nie na nikiona bona biashara ile ihoragwo Kenya you really find adoagi tiga business entrepreneurs dogiona social business entrepreneurs for instance mundu toraweta go David is it David Dhuku uria wambirie the Eco Toilet andikitwo ni county national Nairobi County Council akigeria kuona andu rehoro wa flying toilets iria ciari kivira akiona weakness ya githondeka biashara nginya kimagwa kanju agiuka getha bia giakira andu cioro we ni arona bia as a social person agacoka agathondeka biashara na society andu tumeta social business entrepreneurs riu guku no ni mundu wa utora cukari na makire guku no ni nginya mundu wa kwendia riera kwa national service tondu tukorwo tu business entrepreneurs detogie ni undu wa guria maguta mahingura kamurango kau andu magwitongia na mahingurira ma exploit consumers aitu na poverty index iguthi iguru muno ndio kana watho ucio na wahitukirio wendekithagio ni senator wa kuria Nyeri hindi ari mubunge wa Mathira mucimi wa engineer Ephraim Maina wa kugia na uhoro wa go control bei kana price ya indo ukarwa atirire ona kuongerwa na 16% ri kindu kina gitikanendio makiria ma besha fulani ni ndwathire ni hinya tondu this is a free economy free economy ni willing buyer willing seller
agode na ng'ondu yaku akangetha uke ungurire ng'ondu uria gwenda kwendia na kwenda kugura tuiguane koguo tutingihota gucoka price control although maburi mangi ni marageria ku have hybrid ya economy kuria mathogora marandita mainwo ni thirikari ona mathogora mambia hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki maundu maya gutiarĩ riu kiria kigo uturo ndwari muritu igire gucoka kionekane we become incompetent tutingihota riu go struggle no Uganda gushinda Uganda riu uria ngukwira ndigũkũhenia indo ikuma Uganda cio kiciendio Kenya koguo urimi witu thire umuthi arimi gwakwa Gatundu North aria marimaga nguku mena challenge nene muno to matumbi maraima Uganda magoka Kenya me very cheap turea matumbi gwitu redio 225 shillings na iraima Uganda igoka kendio the same price koguo rira muongerera garama yanyu ya muturire na gwika maundu riu andu Uganda nao maikarite uu maikarite uu makuri indo moke mamwenderie one thing ciringi yanyu hinya nitawendetie kindu na dollar ka Japanese whatever kind of money no ndagiguthaitha ngwire tukunina bururi witu na giko ta kiu tondu nawe ri wathie thoko kugura matumbi ma 220 ka ma 300 kugura ma 220 Uganda andu ameha Tanzania marimagira Kenya na kindu kiria twagirwo ni gwika nigetha to create employment ni president witu twamuthaitha ani njui ni aritha na ithui and I'm very sure our president will sign this law ya kugiria maguta mahaice wona asaina this law we are back to normal araga go saina agikega dio kana akara ndi gwiciria neguo koguo ri uhoro wa 16% ndukaya kuona tare oguo nginya kana gakwethie thukuru gutwaragira thukuru no akwaishia bei. All right? Mundu uria wandikite wira no agwitia mushara munene na agwitia mushara munene ucoke na mbeca icio aicirio uri urende neguo hindi ya Kibaki gutiari SGR eno ngende rokire yari njoru niguo Karizo wa Macharia Kamangu arauga SGR eno anganite ya twike irima riri turi kana ini ate na gukomba bururi gukomba acha ndugu yangu hindi ya Kibaki gutakiri kindu kia bata muno na thira wa SGR ni munini muno. It's about 400 billion. Yes. Na 400 billion out of 5 trillion ni besha nini. Hede gure kwa government priorities are not sometimes right. SGR was right. Todo o mothe by SGR inputs, fertilizer, dawa ni irahota gukinya guku mainland. Ni irakinya guku Nairobi na Ikuru ni gukinya at a very cheap price. Ono ngithio mothe container mwe kuruta Mombasa ugerete SGR ni raithi gukira marori. That's number one. Number two, twarikia gukuria mashani maitu na kahua kumatwara poti itu ya Mombasa nigetha mathie kuria mathiaga ni twahota gu save a lot of money. So in reality SGR ni go translate into cheaper cost of production. Ni tukuhota gukorwo tugikuria indo citu ona iganda citu na njira ya raithi. Mombasa tourism has become an issue. Riu muthi ungenda guthie na nyina wa Kang'ethe mukage ka weekend kiagarire uhetwo rutha ndakwira no SGR ciringi 2000 ugakinya Mombasa no hatingiaga no riri hatingiaga bat no riri but kiria njugire right now korone ni ndirorio ni twikite infrastructure njega na ni twikite wega na ni tukombete na haria tukombete tutigakirie riu to tungithie beyond hau riu ni tukutwara buri u mathire-ini although tutire na thire munene in quotes saying kodota United States of America they have 100% global GDP ito ne bilioni 10 trillion 10 GDP ito GDP ni riri indo iria ciothe irutagwo Kenya kuma irio nginya ke services huduma indo ciothe ciumaga iproducagwo Kenya cingĩigwo metha-ini indo icio cingĩuka 10 trillion. All right? Na bururi witu kombete 5 trillion. All right? That is 50%. Ungithie bururi ta America itself ukombete over 100%. Their economy is about 25 trillion US dollars. Today makombete over 25 trillion dollars more. Koguo nituge tutikombete muno no kiria ndiroria thirikari go back to the Kenyan people. Turehere ikiru gitagwo minimum guaranteed returns tondu murimi ni aniniro ni broker
broker ni ri ageni arimi itu ni mathirire tondu angone taru tuge maga guthie thoko indo ikaingia ikaga muguri na inyo mukahuta guku riri akagira akumwenderia kwenda thengio kigwanja ngadenda homuke no mbere yo ri hena maundu maya mana ma president Uhuru wa Kenyatta ituge ici inya hena uhoro wa irio hena uhoro wa manufacturing hena uhoro wa ugima wa mwiri na hari na uhoro wa iyo ngikoragwo ririko makome mari maundu mana no uhoro wa ugima wa mwiri na housing ni nyumba sustainable food na kira ginya manufacturing maundu mau makiuga makinyanire ri ndira magakorwo riu atene makinyanira ri tutigakorwo turutete irima riri tugaikio ringi now maundu mau nikio kiuria kiega muno kiu tondu for one nigetha makinyanire tungithaka twacoka uthire-ini riu tuthione ni twakira 50 turorete 60 but hena solution ya quarantine priorities shitu taru ni hakwa devolution is a very good thing kogo twagirwo ne kwira all county governments she assist to the national government agone county yake ya Kiambu assist to the national government ate murimi ari mairia agitwara githongori dairy fulani first akorwo ni arahota kuheo kindu minimum kiahota go sustain urimi wake tweherie horo wa gutwika tu we rate the market o ya huri biashara aria tugire ni era control angone kahwa ni kindu kia bata muno twika kahwa kega muno angone kahwa atwara kahwa gaku ukamenyaga ndatwara kilo ya kahwa ni ngaheo ciringi 50 wona yendio igana ni ngacoka heo ingi 50 partnership ya county government and national government tota guthondeka simple industries ta dairy ya korota githunguri in a smaller scale no ihuthira ringi milioni 500 so in Kiambu we have 12 constituencies 11 10 or 8 are producing tigaru korota Thika muno kaingi nituge iritare urban koguo thirikari ingihũthĩra just about 6 billion in Kiambu gwaka dairy ihũthĩre gwaka storage na cold rooms andũ aitũ wona watwara ukanengerwo kandi ati no hota ko access a certain minimum price ugicoka gweterera ahuri biashara mathie magure gwi county mathie makendie uria makura kiria kiiguru gace nengerwo ni twa create employment ya itwa Kenya ni twahota gukuria urimi nditiguo agenda 4 ya thirikari kambuni cia iria ciekuo ri uria ciana cietekire undu ta ucio riu no cirege ate kugia na dairy imwe ya county that is where we are going wrong priority to riu twarikia gwika uguo conflict of interest agenda 1 affordable food for every Kenyan ni ekinya automatically taro niyo akangatha de murimi ndari mire nyanya ikiura ciorire pio gute ona ucigae para mundu ukwenda kuoyoe koro within about 3 weeks nyanya cimaga 7,000 ithanduku na nini gute ndateire this January donire njira ya Murang'a maembe maiga guku ng'ombe ikire ikimerorera Nyandarua njiguaga iria rikinya kurora ngui itinginyua ni ari ingihire ikungia cold rooms ya kuiga iria riu ritu cia koi process by so doing agenda number 2 ya cottage industries ni yakinyaria manufacturing no Kenya ndamuthaitha andu itu we are doing a big mistake we are eating China building China. Why can't you eat Kenya and build Kenya? Ati umuthi toothpick utagurite ya China ndungigura ya Kenya na ni murenda President Uhuru achieve the agenda on industrialization. So ango President Uhuru ni akwa achieve agenda on industrialization. No ginya na ithuĩ Kenyans tucenjie our mental setup. Tutiga tuika colonized in the head. Ate no rire kindu gia China ate shati ogurite kune ya UKK gora shati ya kikomi gora toothpick ya Kenya nogo tugihota gwikatia guteidia buri nagio kego ajenga kuda to mai ndero ngogethia na Eunice Githuku anjira mweshimiwa ngenagia kwaria ma ndiwe ni kiandu agatundu marorire ucio kinake ni Duncan na muthuri ucio muno reke thirikari tax aria mena migunda idle uyu etagwo Joseph ucio ngidona haha ni mundu uretwo Njoki kuma na nyukie thengio muno bunge ya nyuna ino ekuo ino tiganu munene muno Majoro wa Kanya aringithania aria mekwe na aria mari kuo ni arona hari na utiganu munene muno reke tuhumukero hanini tugicokereria ni ngoro ciuria cianyu ndomwe na maoni maria muradumira guko studio tuna mweshimiwa Kigo Njenga ari mubunge kuria Gatundu North Kiambu County kuda tumae. Asante bwana.